Andu a video ni mahingurite tene ni nyimbo marathaka icio mukeina worship hakuna wa kufanana na Yesu nayo binti kiziwi niho hau kauga ho binti kiziwi keto jana toke kwenye kuma India son of Muraga nani geto says the fiesta gal karibu sana ni matha mangĩ mega guku ni kwa Mwigangara umothe eta TBT edition otora DJ Smells akoro akiwa tuko twina vibes ciothe cia gucokia meciria na thutha na umothe tubangirwo playlist hiyo muno no akigwa bongo ni ciako cikireho na njirani ne muno endoko tugicichambua na lyrics na miandikire ya tene kuringanithio na uria aini thiko ici marakorwo makiandika nyumba tariu aini athiko ici marakorwo mena matirathaitha airetu tunapenda kubembelezwa tunapenda hiyo vibe ya kuambiwa na kutaka unauliziwa na mama yangu na baba yangu wani ulienda wapi anyway maumothe ni guko kwa Mwigangara karibu sana. Thank you nani jitago DJ Smiles na newega ngikwire chupi ama chupi damenyithio Arsenal ni manira hurirwo ni maraumire 1-1 na Smiles kuratuika umuthe ni less talk more music na tondu umuthe ugina tutira kuigua wega ni tukorwo tugicokera kahinda gatari cio na turai kwendereria kuhona kwa naihenya turekana twakima break nyogo kunda mai tuigue thauti yaku ri kihana twende kazi. Tumetafuta tumeuliza hakuna ajuae anavyozuka anavyopita si umdani yae na farani kabisa na fixi anazofanya akidanganya kwa kina unaingia kingi unapata kumbe anaya longolongo nyingi ya haya unaishi wapi kwani jina lako halisi nani ya haya Muikari wa Kagundo Road, Kamuru, Joska na matora maria marigiceirie. Ndeto njega niyo eno. Reu shopping yaku remekaga o hau hakuhi thiini wa K26 Mall. K26 Mall kwina supermarket yake reu ya Mathai, chemist, mikawa, beauty palace, duka cia thimu na indo ingi nyingi. Oho kuri na thoko ya mama mboga ya kwendia indo ciothe cia thoko. Ndukaurirwo ni mbura kana ohie ni riũa ũgĩthiĩ thoko. Uka K26 Mall ugura indo na bei bacĩrĩre ta rĩu twĩna offers. Ohora makiria tuhurire thimu 0738 047 028 kana utusherere K26 Mall. Mathai Supermarket, kila kitu kila siku. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako guku bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3.
thĩinĩ wa Inoro TV. Yani orokera ugato wait ati guys okay gutithia ho gudu gitufuta wera oguo asa we ni ndute kumbesa ingiruta kumbia na mathina maria ndina muguku niko ingiruta mbeca nie Muthoni unataka kuwa malaya? I asa dad, I'm just concerned to dona chaza kugaga Juni mapu Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agrovet ni we gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndene dereva ya mugiri mwana ngatigwo ngiongithia wona gisuha tutinoka gusuha nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 tuko kinyagia kindu gigwito hari ugo gacothiri gakurehera mugithi proper wana kego kwira tewendo nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 tuko tugagutwara nginya gacobere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark Jordan Kafre nani mwingine wewe tigesema ni netogie kariko wawa nigwetaga baby yakwa wakati kena Mushayed ndani ya TMS studio wandigire tairia cia mahenya ona kare kwire ni kunyako norukuku ndonago kiwiria nikuringo nikiwacokera nikuringo nikiwacokera wateire inyo kinyirite nyanya ukihenio na mokiheneka wakaharia kwiria githakumo nikurigo nikiwacokera nikurigo nikiwacokera tamarepo urega serofi kwina riua ritanagithwa mandamu uria wanyendire wandiga mandamu uria wanyendire wandiga Mandiongo mwiri athomerebo ndendirwo ni ungi witemekeri na kenerio ndakanorie ciahorire niki kabakaita ciakukuri ungi wakahinda na ni wakuyirwo wakahinda na ni wakuyirwo wahanire tanyoni kirimo yakaga irigo indiri gutemwo ikarare kihurwo ni heho rwagwicutha rutikiriruo rwagwicutha rutikiriruo tomarepo urega serobi kwina riua ritanagithwa mandamu uria wanyendire wandiga mandamu uria wanyendire wandiga Bwana Jungo Jaya oyo ni asukire rwapio
meciria na mĩngĩre yakwa ya maũndũ nĩ wa mwanya ũguo Ngai anyũmbire special tondũ nĩguo niĩ ndombirwo no Ngai na niĩ rũgano rwakwa tũrũĩ meciria na mĩngĩre yakwa ya maũndũ nĩ wa mwanya ũguo Ngai anyũmbire o mũndũ ihenya-inĩ rĩake arateng'era mbara iria tũrũaga itihananaga na kĩrĩa wendaga niĩ tikĩo nyendaga gĩtige kũndoranagia na andũ arĩa angĩ special tondũ nĩguo niĩ ndombirwo no Ngai na niĩ rũgano rwakwa tũrũĩ meciria na mĩngĩre yakwa ya maũndũ nĩ wa mwanya ũguo Ngai anyũmbire special tondũ nĩguo niĩ ndombirwo no Ngai na niĩ rũgano rwakwa tũrũĩ meciria na mĩngĩre yakwa ya maũndũ nĩ wa mwanya ũguo Ngai anyũmbire Tumia moria bata, tumia moria, tumia moria bata, tumia moria bata, tumia moria bata, motika ondelele. atumia mana meri perira ya merigo ekuaga merigo mingi wake gutikararĩrwo Tumia moria Ngai witũ amũrathime, na rĩrĩa mwatũire ndũcenju Ngai aromiguaga. Atumia moria Ngai witũ amũrathime, na rĩrĩa mwatũire ndũcenju Ngai aromiguaga. aciarirwo nĩ mũtumia kĩhikia mũtumia ona Jesũ mwana wa Ngai aciarirwo nĩ Atumia moria Ngai witũ amũrathime, mwatũire ndũcenju Ngai aromiguaga. Atumia moria Ngai witũ amũrathime, mwatũire ndũcenju Ngai aromiguaga. athamaki arĩa othe methĩte ciana cia atumia mũtumia eo gĩtĩo na akonagio wendo Enyai wega Ngai witũ amũrathime, mwatũire ndũcenju Ngai aromiguaga. Atumia moria Ngai witũ amũrathime, rĩrĩa mwatũire ndũcenju Ngai aromiguaga. mũtumia kuaga irumĩri kenda na ndanoge na rĩkie gũciara mwana ũcio akamũrera nginya Enyai wega Ngai witũ amũrathime, mwatũire ndũcenju Ngai aromiguaga. Atumia Ngai witũ amũrathime, moria rĩrĩa mwatũire ndũcenju Ngai aromiguaga. Kwale mweri 14 mweri wari wa keri wari muthenya wa Valentine muthenya wiki wa wendo niguo ndatigirwo ni mwendwa o mwendwa wakwa wa mumwe ni ndathuthĩkire ngoro mũno matuko ya magĩakana ta mwaki no nĩ ndathaithire Ngai mũno anjehererie ruo na ndathimĩre ũrĩa ũkĩrĩ wakwa wa